Nĩ gacukuru wikare thĩ. One. Nĩgetha nyamũ ĩno nĩgetha ĩkũnyite wega. Nĩgetha ĩkũnyite wega. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũrĩkũrema. No no nginya andũ no ũkĩmũĩ na no ũikaraga nake. Ithuĩ rĩu rĩu niĩ ndagũteithia on behalf. Ene. Tondũ we mũtuaine na barũthi. Niĩ nĩ So mũrori wa barũthi wa thayũ twĩ Keno na twĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo Samuel Njoroge wa Ngũgĩ. Haha hetagwo atĩa? Itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Itũra rĩtagwo Gatĩ Igũrũ. Na twĩna mũthuri ũgwĩtwo wĩtagwo atĩa? Tagwo Kĩaria. Oh, wĩtagwo Kĩaria. Woka haha. Rĩu mũthuri ũyũ tũkĩaria haha, wewe toto toto, aya tũkire gũkũ kwa mũthuri ũgwĩtwo Samueli, na mũthuri ũyũ ũrona haha ndamũkora aikarĩte handũ he harĩa thĩ, nĩ ngũgĩkĩrĩra ga video kau nĩ ũgũkona baadaye, ũguo nĩ gũkuruta akurutaga akoima nja. No niĩ ndiramũĩ, na tondũ ndoigire ndĩna wheelchairs cigana ũna, na thengiũ kũrĩ ũrĩa ũratũmire mbeca nĩgetha tũgũre wheelchair ĩngĩ, ũguo nĩ kuga ndĩna wheelchair ona angĩkorwo hena gatĩ kangĩ still no goke, ĩ karĩra hau mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie. So niĩ rĩrĩa ndanĩrĩire ndĩna wheelchair cigana ũna, ĩmwe nĩ tũrakĩneanire, ĩyo ĩngĩ nayo hena my friend aranjĩra atĩ hena mũthuri ũyũ wa itũra rĩao na nĩkĩo tũkire Keno. Tokorwo twauma Maringo oro rĩu mũndũ ũkũrũmagĩrĩra, thaa ici twĩ Keno, Murang'a County, na nĩ akĩnjĩte no ende tũke tũng'etie mũthuri wĩ haha. Ndiũĩ nĩkĩ mũthuri ũyũ ekire no nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo bwana Kĩarie haha nĩgetha atũtarĩrie. But mbere ndaya reke twambe tũheo ũhoro nĩ Lydia. Lydia karibu, rĩu we nĩwe tũwaine, we nĩwe ũrendire tũke gũkũ. So geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, reke akũmenye, nĩ njũĩ wĩ ũmwe wa supporters anene kũrĩa gwa Barũthi TV. It is true. Na ũrakiuga onawe kũngĩgĩũkwo itũra rĩanyu ndũngĩkĩigua ũru. Nĩguo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Njeri kana nyina wa Mũthoni. Na Barũthi nĩ mũrata wakwa. Na nĩ thengiũ inyuothe eroreri a Barũthi TV, tũcoketie ngatho nyingĩ mũno nĩ because of your contributions iria mũrutĩte nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria. Niĩ nĩ ndaiguire Barũthi wa Thayũ auga kwĩna wheelchairs aratũmĩirwo nĩ well wishers, na ngĩririkana mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũthuri wa itũra ritũ. Nĩ akoretwo ena thĩna mũingĩ mũno wa kuma nyũmba ona gũthiĩ harĩa bara. Koguo nĩkĩo gĩatũmire ndĩmũririkane. Na kũhĩtũkĩra mwanake ũyũ ũretwo Kĩariĩ wa my sister, nĩo me haha hakuhĩ nake tondũ niĩ ndĩkĩrĩ na Nairobi, nĩo mokaga kũmũrora. Koguo nĩ anjĩrĩte ingĩkaigua handũ hena wheelchair, at least ngamũririkana nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ. Ĩĩ na nĩ tũcoketie ngatho na Ngai amũrathime mũno na Ngai aririkane barũthi wa thayũ. Okay, thank you. Na nĩ thutha wa kũigua rĩu gũkĩrĩ kũndũ kũrakĩheanwo ta ũrĩa bwana Kĩaria akĩmwĩrĩte, arakiugire tũgĩũke tũheane wheelchair gũkũ. Bwana Kĩaria, karibu sana. Thank you Ndakena mũno. gũkuona. Asante. Na ngagĩkena nĩ gũcemania na mũthuri ti Samuel Njoroge. Samuel Njoroge. Bwana Samuel, wĩ sawa? Ndi sawa. Twaria nake hanini. Twaria nawe. Rĩu Bwana Samuel, nĩkĩ magũrũ maku mekire? Magũrũ nĩ kũgwa ndagũire Na no nguĩte ngeri kuona naira kidogo. nĩ kũgwa ndagũire nguĩte kahũa. O nĩ kũgwa wagũire ũkuĩte kahũa. Ĩĩ ngĩtwara kabati. Ehe. Ndĩ kwa mũthuri wĩtagwo Ndung'u Gĩkũrwe. Ehe. Ĩĩ ngĩriu ngĩgwa na hurumbarũ. Ĩĩ magũrũ makĩrehe thĩna. Ũkĩgwa na hurumbarũ? Ĩĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo magũrũ makĩrehe thĩna? Makĩrehe thĩna. Ehe. Ĩĩ. Na watwarirwo thibitarĩ? Ona niĩ ndetwarire thibitarĩ kwa marehe thĩna mũno rĩ, Aha. ngĩthiĩ kwambĩrĩria gũcinwo na thitima. Aha. Thitima nĩcio ciandeheire thĩna mũno. Ĩĩ. Kwarĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ nĩ mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ nĩ mĩaka mĩingĩ. Mĩaka ta igana ta mwaka ũrĩkũ no ũririkane? Ta mĩaka 10 mĩthiru. Ta mĩaka 10 mĩthiru? Ĩĩ. Hey, mĩaka 10 ũtũire ũkurutaga ũguo? Ĩĩ. 10 years? Ĩĩ. Hey, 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 hey. Okay. Ĩĩ. Rĩu wĩikaraga na ũ gũkũ? Njikaraga na mwanake ũrĩa wa mwarĩ wa maitũ gũkũ. Ĩĩ. Rĩu ũrutaga gĩa kũrĩa kũ na gĩa kũnyua? Ndeithagio nĩ andũ a ndũ mwega makandeithia. O andũ a ndĩ mwega? Ĩĩ. Okay. Ona niĩ nĩ ngeragia kũruta kawĩra tondũ haha ũrona haha nĩ niĩ nĩmaga njikarĩte oro thĩ. Ũrĩmaga wikarĩte thĩ? Njikarĩte thĩ ngona tũirio twa kũrĩa. Okay. Aya, bwana Kĩaria. Yes. Geithĩka. Thank you. Kwega mũno. Ĩĩ, ndaigua we nĩ ũĩ mũthuri ũyũ makĩria Ĩĩ. gũkĩra andũ arĩa angĩ tondũ nĩwe ũkĩmũng'etagia. Onokorwo no akĩng'etagio nĩ andũ acio a wendi mwega rĩ, ngwĩciria we nĩwe mũndũ ũrĩa wa wendi mwega mũno wĩ hakuhĩ nake. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩndĩmũroraga kaingĩ. Ĩĩ. So ta twĩre gwathire atĩa? Rĩu o ũguo ũraigua, and then ta niĩ ngĩmũmenya kana ngĩkũra ngorete ũũ ahana ũguo, na no njuge rĩu ona niĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo na ngoro ya kwenda gũteithia mũno, rĩu nĩkĩo ndĩmũroraga kaingĩ na nĩ nyendaga kũmũrora kaingĩ, na nĩkĩo ta rĩu ona nĩ ngoragwo bangĩire atĩ no nginya o kĩambĩrĩria kĩa mweri tũkamũrora, tũka make sure ena gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, and then ona nĩkĩo ndaugĩte gakari ta kau kangĩoneka, ona niĩ nĩ ngoretwo ngĩgeria na njĩra cigana ũna, kangĩoneka nĩ kega nĩgetha kũ make njĩra ciake cikorwo ci easier, tondũ nĩ ndĩmũgũrĩire nginya gloves cia moko cia kũgeria gũthiaga ũguo ndona moko nĩ maratũrĩka mũno, no rĩu ngona bado ti enough, so ngenda at least akorwo na kĩndũ kĩngĩmũteithĩrĩria means ya gũthianga. Ta rĩu aikarĩra kanyamũ ta gaka rĩ, nĩ ekũhota gwĩtwara harĩa bara, nĩ ekũhota gwĩcokia, yeah, so rĩu tũndũ ta tũu. Ndagĩtarĩ cioigire ndangĩhota gwĩtwara? Rĩu ndimenyete, na ndimũrĩtie kana hihi nĩ ekĩte atĩ, no we akĩnjĩra rĩ, akanjĩra nĩ terirwo magũrũ rĩu no marehe thĩna kũringana na kĩrĩa yake, rĩngĩ na mĩaka na kĩ. Okay. Ena mĩaka ta ĩigana ũguo? Samuel no atwĩrire. Samuel no ũmenye mĩaka yaku? Eh? Wĩna 95 years? Mwaka waciarĩtwo ũrĩkũ? Oh. Okay. Athikĩrĩ ũhoro. Rĩu koguo arutaga irio kũ? Na Teithia. Na ithuĩ bado rĩngĩ mũndũ wĩ itũra ta niĩ bado, ona nĩ ngoragwo njĩrĩte mwanake wakwa, nĩ ngoragwo ndĩmwĩrĩte aigua hena kĩndũ arabatara ere mwanake wakwa wa wĩra harĩa bara, hũrĩrwo thimũ njũke na kĩrĩa arenda. Ithuĩ tiguo Samuel? Rĩu koguo niĩ ndingĩtĩkĩra atĩ akorwo hena kĩndũ atarĩ nakĩo, tondũ rĩngĩ no ngĩremwo gũkũingĩra o haha rũcinĩ, no nĩ ngoragwo ndĩmwĩrĩte ndakanage kĩndũ, ere mwanake ũcio wakwa wa wĩra, and then naniĩ anginyĩrie riboti nĩ ngũmũrehera. Rĩngĩ gũkĩrĩ na arĩa megũka, kwĩna kanitha, kwĩna kĩ, so ona ngwĩciria ona nyũmba ĩno no kanitha mamwakĩire. Oh. Okay. Ona gũkũ mũciĩ. Na nguo bado aya gũkũ mũciĩ bado makamũthambĩria nguo ta mũtumia mwanake ũcio atũrehera itĩ, so makamũiga e mũtheru. Okay. So thank you. Rĩu ngwĩciria nĩ akĩgĩra wheelchair. Maũndũ mamwe ũreciria mekũhũtha thutha wa kũgĩa wheelchair nĩ ta marĩkũ? Njĩra ĩmwe nĩ njĩra ya gwĩka atĩ kũmũhũthĩria njĩra ya gũthiĩ, rĩu nĩ ekwenda kũgĩra kĩndũ harĩa bara, ta rĩu nĩ ngũcemanĩtie nake aumĩte na hau na magũrũ, I mean okĩte akurumĩte ũguo, no rĩu ena gakari gaka rĩ, ekũmũhũthĩria njĩra ciake nginya ona gũthiĩ kanitha nĩ ekũhũthĩrwo mũno. Yeah, so nĩ nguona nĩ egwĩka atĩ nĩ ekũmũteithĩrĩria na njĩra nyingĩ. Okay. So ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera gũtiga gũkiumagara tũgĩcoke na Nairobi na gũkĩhoka Ngai nĩ ekũmũteithia nĩgetha rĩu ahote gũthiĩ nginya kanitha-inĩ, tondũ nĩ akĩhota kũgĩa na ngari ya gũgĩthiĩ kanitha na ĩkĩmenyererwo ndĩgakĩage gũgĩthũka. Aya. Kwahoirwo agĩũkĩra agĩthiĩ. Ũguo nĩ ũgũbatara mahoya ĩkorwo ta cokera kiugo kĩu woiga tondũ nĩ wamenya andũ nĩ megũbatara mamenye hinya wa mahoya. He hĩndĩ eroreri a Barũthi TV, mũthuri ũyũ kwĩ hĩndĩ twokĩte na ndungata cia Ngai gũkũ gwitũ mũciĩ na tũkĩhoya hĩndĩ twabataire nĩ ihoya iritũ igũrũ rĩa mũciĩ witũ. Na ndungata ĩyo mahinda marĩa mahoire to mahoire itũra rĩrĩ rĩothe, mũthuri ũyũ nĩ okĩrire na magũrũ make na agĩikara ta thikũ kadhaa. Agĩcoka ningĩ agĩtuĩka nĩ aremererwo. Koguo korwo nĩonire mũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũthaithanĩrĩra, nĩ angĩahotire gũthiĩ na magũrũ na roho ũcio nĩ ũngĩatomire. Ũguo no wega kũgerio nginya na ihoya. Niĩ ingiuga no tũgerie na ihoya. Ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩngĩrutĩra ĩhoere mũthuri ũyũ, tondũ gĩkeno gitũ nĩ athiĩ na magũrũ. Okay. Wow, kũgeragio njĩra ciothe, twarehe wheelchair, no ona mahoya nĩ megũbatarania, na koguo Pastor Ngaruiya, ngũhoka nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ, ĩka o kaũndũ ona ndaga gũkorwo nĩ hingo ndigũkorwo ho rĩ, at least mũngĩũka gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Lydia, ngwĩciria no ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mũhũthũ, nĩgetha oke ahoerwo. You never know, ahota kũhoerwo kĩrĩa okorwo kĩrĩa kĩmuohete ona ti kũgũa. Ĩni, tondũ andũ aingĩ manakĩgũa na magagĩũkĩra. So no wega ũkĩgerio na njĩra ĩyo. Na thengio nĩ kuga ũguo, tondũ rĩu nĩ twagĩa na mwĩcirĩrie ũngĩ. O tiga kuona wheelchair, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno watũma rĩu twĩcũranie, na no wega. So thengio mũno makĩria. Ngai witũ amũrathime mũno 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 mũno, ona arĩa mũndũ wetĩkĩrie kũhũthĩka nĩgetha aheane wheelchair ithatũ, ũngĩ ũmwe arongerera ĩngĩ, na nĩ njũĩ andũ no megũthiĩ na mbere na kuongerera wheelchairs, na no kwaranĩria ũkwaranĩria na niĩ kũhetũkĩra namba ya thimũ 0798 008 008, 0798 008 008. Na ndaigua itũra rĩngĩ no rĩrabatara wheelchair ĩngĩ, na nĩ njũĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno tũgũbatara gũtwara, ũguo o itũra tũrĩambaga gũtwara ĩmwe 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 ĩmwe, tũthiĩte o kahora, na Ngai nĩ egũtũteithia. Koguo wĩ hau na no wende kũ donate wheelchair, wheelchair ĩtarĩ na conditions nyingĩ, tondũ arwaru nĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ ũgũkora kũrĩ angĩ maragĩbatara wheelchair special, no ordinary wheelchair ĩno ya kawaida ĩtarĩ na maũndũ maingĩ, wheelchair icio itirĩ na goro, by the way. So ũguo ĩkorwo no wende kũ donate wheelchair, no thimũ kũhũrĩra nĩgetha ngwĩre nĩ mbia cigana, then tũcoke tũgĩke atĩ tũcoke tũgĩthiĩ tũgũre na tũhote gũciheana. So thank you so much and God bless you. Na ndĩrakĩhoka atĩ kũrĩ andũ aingĩ hihi makĩrĩ interested na kũheana wheelchair icio, na nĩ tũrĩkuonagia kũrĩa tũraciheana toguo tweka, na nĩgetha at least nginya ũkĩheana kĩndũ kĩu ũkaiguaga nĩ gĩakinya kũrĩa we ũkwendaga na nĩ gĩathiĩ na mũndũ ũrĩa hihi ũkwagĩrĩire gũkorwo agĩka atĩ. So thank you so much, God bless you. Na mũndũ gwĩtwo Kĩario, nawe Ngai akũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũthuri ũyũ, na Ngai akũrutane. Thank you so much. Amen.